Omuthenya Jumatatu ginya gatano. Homo Mansoimo Nakata. Ira endelea kuwethia ndia thuri aria kuri Ariuki. Waliniambia nukusalamia sana. Salimika sana. No mbere ya nginyete na kuhe mundu turari nake. Enda turaragia arakijira kwao kanitha ni kanitha ni irigita kuiywo. Nwe kwina anake magite mitugo pio. Maraiya nginya kanitha-ini. Maraiya nginya kanitha-ini. Riu haria turariri towe turakeragia nake there was also some like other two women who were there. Mutumia maraiga atiri na mutumia age ni kindu around arorete 40 hau maraiga ati kanitha ti hindi ciambiriria gwika atia kuiywo na nima no arauga kaundu very interesting. Araiga atiriri mwaka-ini wa kindu ndikana araugire around 92 hau uguo 1992 hau uguo arauga atiriri in 1992 she was dating a young man then no anyita makoretwo machemania na mwanake kogwo na magakiambiriria gwa kandugu yake wendo na hindi mweri ni athire kwa mwanake ora mundu athiake kugucera agithie gucera ati muthenya wa Saturday na ni abangite ona ni ekurara no ndararire anyita ni abangite ni gwika atia ni ekurara no ndekire atia ndararire ndakimuria wake agire gukirara niki na wakiri mweterere arauga nikiri akorire thini wa nyumba iriku ya mwanake tondu ni akorire horn speaker igiri ciandikitwo kanitha fulani kiria gikoguo kihana uguo ina ciari cia kanitha wa Idi akiuga rajita akiuga ndambira gutuika surprised ni undu wa kindu gitagwo horn speaker to no ko hi ni akihetwo igiririkio cio wa gugiciga agagithie nacio Sunday mwanake oyo ari na kindu gitagwo wall unit no anyita ari na ki wall unit na tondu niwe okire riu kou ri riria mwanake atichukire kidogo ati akiamba kuma ri agiciria ni wega aikie ritho thiini wa wall unit kiria getumire ndakarare ri ni kuona sakaramendi kundu kuriku na ngiona nginya ria nene ndio kandu rwambeaga gwitu gathoreki heza karamendi ria nene na icingi tutunini heira nene oyagwo uguo iguru mukona no anyita na heira ngiru turia tungi tunini turia fathokaga natuo haria mwanake oyite yo nene na tunini ati mutumia wake hezuguri ura amenyire kana indo icio ciaiyitwo kanitha-ini kana niki giathiite na mbere but the point was ndahotire kumuria no ndi acokire akihe cuguri akimwira ni etwoi na riu ri ona wega kaba eke atia athiire mathaa macio ri ndekwenda gucererwo he kaundu ariganirwo nikweko ne kubatara guthie gwika atia kwatendi agikimuhagi na ndu yuko guthia kiri thimu hindi iyo that was the last that they saw one another ndacokire ukamwetha ringi agire ona kono muici ti muici waka ona kono kunditi muici ndanginditi mundu raiya indo cia kanitha mekuria thina wangi mundu raiya sakaramendi na on speaker airangi ya on speaker tiga tara ihinda ria campaign ugaciana ingoyo matuko maciori iria ciohagĩrĩrwo rĩrĩ nja wa kanitha ngwĩcia nĩ cio mohorete iria ciohagĩrĩrwo kĩcio nwaciona mahinda meo ĩndĩ kũrakoragwo na horn speakers icio makanitha-inĩ atĩ ona ũkĩhĩtũka nĩ ũraigua kĩrĩa kĩreka atĩa kĩrathiĩ na mbere kanitha-inĩ I tend to think rĩrĩa makĩbunjire kanitha-rĩ macokire magĩkigwo na horn speaker tũtigwĩka atĩa tutigutiga makihora nyamu magikaze magithie nacio ona ndi ndiramwira hau no atuire kiria itua riega tondu onoko no gukindeti muiciri
ti wega kundeti mundu rainukia Sacramento asa ti muici wa Sacramento na ciahota gukorwo ringi ciakirio ndathime Sacramento agikire atia ainukiti ndungimenya no andu ni maiyire ndacoka nä na atumia nä mwonagä ra å horo amwete he å ndå å ngä hiå rä wona andå nä gwetana na kå ria na må ndå å rä a rakå ria andå må no that was interesting that was interesting you can date a thief but not such a kind of a thief no må rä a thä na må no kiuga å ndä taga må ici kana å kä heana story ona mwana Kimani iri hau ri ona mwana Kimani Kimani ni ndi moi ni he muthe atwara irio ni Sacramento athire kanitha akeia mokirario ni Sacramento bio ndacikorire gwake na nyamu icio by the itire cama ati ale moisi na chachu aini yetakaia chachu aini yetakaia honi speaker mana ici kanitha-inĩ mana iyo na kũrika kũhingo maire kũndũ na magĩtiga magĩte mate mamũte nĩ matigire mathiĩ kahinda kũu kanitha-inĩ acio marĩ ũru proper acio marĩ ũru no na hona kona kũiya-rĩ indo cia kanitha nĩ itiganwo nacio no karora kanitha nyingĩ rĩ wona atĩ rĩngĩ nĩ cia mabati kana kĩrĩ he mũndũ ũkoragwo dedicated na gũkua indo iria ikuhuthikaga we kanitha ikuagwo nginya ite gatigwo indo cia plastic by the kũndũ kũingĩ ititigagwo rĩu kanitha-inĩ gatigwo ciĩ kanitha ũcio gatigwo wĩ kĩbege kĩberi ndũrĩ kĩndũ ũkona sound heo na mũndũ wa nduthi ikĩrĩkia nĩo ha indo cia sound na ite cia plastic na ite tu yete hodi speaker na ngwĩcia ona no kohi nĩ maiyĩte indo ingĩ nĩ kwendia endete icio nĩ gũtigara ciakĩte atĩa ciatigarĩte Sacramento agakĩrĩaga o kamwe akaga mwĩrĩ wa Kristo ũrĩ mwĩrĩ wa Kristo ate akausika akaumega na akapatia mfuasi wake akisema twaeni kenera ngeneyo cia Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Asante sana etagwo DK Karanja no nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki na ndaririkana mundu wanjirire merigite guthie seminar ya athuri ya wase na hii wimbo inajulikana sana ndivyo aliniambia na nirwendetwo ati muno nginya ni athuri ugu niguo ndikaga atia ndĩinaga ngĩinĩra u muhonokia ngĩinĩra mũthamaki agicoka akĩnjĩra etagwo ate Convina kana ni moderator ũrĩa waragia ũcio waragia rĩ akĩambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo a very weird question harĩ athuri acio tondu amuririe atĩrĩ atĩ nĩ ngwenda wambe o take time nigetha wĩũrie kĩũria gĩkĩ uteki kĩ time nigetha wĩũrie kĩũria gĩkĩ ũngĩtuĩka atĩ mahinda kana mathaa nĩ macokio na thutha korwo mahinda na mathaa no meke atĩa no macokio na thutha mutumia ũrĩa wĩ nake rĩu rĩ mũikaraga nake rĩ no mũhikie then gũgĩkirwo kidogo no mũndũ ũngĩ warĩ hau thutha atĩ gũtamenyeka kana nĩ kũnyua nyuĩte rĩ agwe tũtigokete gũkũ nĩ ũndũ wa ciũria cia ũrimũ we reke kĩu ũratwĩra tũtĩki time nĩ ũndũ ũramenya ũndũ obvious kuri andu batari chills they're not chills you call them ucokanĩrĩria andu hau wamacokanĩrĩria ona ni ndũngĩjuka kũnjũria ciũria cia mũthemba ũcio no those questions are very personal atĩ nĩ ngwenda take time tondũ ti kĩndũ ngĩrwo atĩ mũndũ wa guoko igũrũ kana atĩ ũragio ithe wa mbũrũ ta twĩre we tarũgama ũtwĩre kana mũtumia ũrĩa nake nowe ũngĩcokia ciũria icio nĩcio mũndũ oranagia na mũkame toro we nini nĩ kwaga wagire kĩndũ gĩa gũka gũtwĩra
na choice ya ndo acio metagwo modernist kana ndo acio maragia ri ni koragwo ri njega mutondu kwi kundu ngithie ithomo icio cia ringi athuri ugathie ugakora topic iria ona uri uraria haria araria ri ndurarizonate nayo ona hanini ona urakirwo karigwo ndanehariria riria aramenyire andu aria aroka kwariria ndanehariria topic ndo kwi maundu very obvious tariu ati nduikete ati ndamwita nindie ndamwariria nyambiriria riu kumwira ati thini wa kihiko miaka ya mbere 3 ni koragwo na rugari mwega muno ni koragwo ni kenge uri uratwira tuiganitie miaka 10 ni torariria andu matahikanitie uri ni no nginyoro yu clientele aria mokite umaririe mahana atia na ningi utige ciuria itari na maguru maundu personal tau ndungiuria kiuria takigwo tugukirire aca tugucokia tugucokeria urenda atia wiki atia riu wamenya atiriri we atiri nduri ndonge ungiuria tiga ucio nikio uratwitite sayo inakuaga pengine ona no kwa ringi mundu ucio urorio gwo ni mutungatiri we ni ungiamba gutucokeria we no ucokia waku no ti uturie tiotorie we ni waratu twire we no thuthuria uria wanekwo ri utigaga 99.11 matingicokia ria meno 99.11 uti mundu tangera kugarurira ngima na ngando ni chance ya mwanzo ukoragwo wagite koremo utigaga 99.11 utigaga they wouldn't go for it they won't they were given another chance no there is a lot there is a lot na nigukire ona yakiria 1% ya gukiuga kava irimu eti kuria rigeka ati gakunina gukuga atiriri ona mumatha ina turagaki riumerero life moves on ngiendo kete thi no gutura muno icio ni ciuria iriku waroka kuria riu guku ciuria cia muthemba uriku nginya korwo wihariirie na ringi mukire kwariria horo wigi maundu ta ma investment kana life skills no riu wambiririe kuria cio ndoi gwiciuria by the way urora gukona mundu ucio nima ndekwihariirie kana sitakumenyaga ni arariria ngi kiuria ta kiutigio kiaguo kwambiriria aca kiuria gigutuma andu marakare tondu ni kiuria wiciritie na wina anja yakio arakuria niki na ti maundu public ni undu very personal ni undu turaga naguo na wiciragia o muthenya every other minute but it's not for public consumption na ringi muno moragia ko thirikari ni twaragirwo mutumia agacenjeria mundu uthira-ini gikoragwo inene teo na twaro wakwa haria kambi na burarihira iCitizen we ni urarihire ni ndalira last week ni hinda jagete ria gutwa warihira tana we tanya ndirari ndirakora laini ni ndiramba gucoka na ndiraigwa ndirahua ni kiona jagete guthie ndirahua kinuthia ri nyathire arari na bagiri 3 cia 600 kai thirikari itangithondeka undu ungi igagitaga andu 10 wagithio kauria alafu kurathi atia thina uria munene na wiku ni maraiga mundu muno ni ungigacagura ungi tondu enda gucokera maitia maria wikite hau hagucagura ni hondu maraikara kaka indarehire kana gutiokire tutiakorire ndo uhoro unduire ta ucio ona riu andu no maracenjanio ona riu no riu thina ni ati macenjanagia no matithiaga riu ni gucenjania mario kuria mari macenjanagia mario kuria mari
akoya mucinde maga muci athi agacenjania gacoka kuri macenjanagia permanently taitha wa muraya uria waimbire gwake agithie gwake Rero ukiona ego ciuri imwe warikia andu marikia kuina wega hindi ya maikara thi ati uyo nio the opening statement. Yes, tingwenda woe time wicirie wicirie mutumia ucio ukoragwo nake ri mahinda mangituika ni macokio na thutha ri no muhikie ringi kwa guoko iguru hau ageciria ni anja ya kuga kana no mucoka andu ngimucokia munene nguragia atiriri nikio giturehira guku ingone murite mundu ngiri na matano especially because andu batina chills. No, they have no chills. Andu batina chills ira ciroka kwaririe kwira andu dances magweterera ati umari ati tondu niwe nwora kuraria ati weka ni weu otire do speaker of the day ndona ora tumeme tutunyana go riu. Yes nginya guku event ini ndona ora tutunyana go wathi off mark ndagika imwe ni utunywo ugutunywo tu ina ni wetene nona andu mahehanirira na guku thutha kaigwa ngia uria wina kameme ni tawe munene biu tondu arauga ati muleke ndiki ura ndirauga aca gutire tureka tutirareka okore ari tutiralisonate naguo tutiralisonate no tutakutoa hapo tutakutoa uyu andu mambia kuga ne here riu wethie ni maundu mariku macio waturehera andu matie horo nginya atungatiri uria mutungatiri ukati akamberia guthomagira andu riu koraga riu andu ni mararia na ni ukorego mutingituika ati twakirikia kuina wega ucoke wambie guturia ciuria cia muthemba ta ucio riu andu ni mararemwo ni gutunywo kamero ni gutunywo kana andu mokire maume na mathie andu ni mokiraga makauma na magathio na tukionete guku videos kona mundu ucio riria athie kurugama hau kona mundu wa mbere ni acomoka wa kere ni acomoka wa gatatu ni acomoka akiuga arikia andu 50 hatiri washaenda ko muno nginya aikare akiroraga muno. Asante mwenda zake Sami Moraya Roboro itagwa I miss you sweetie anaitana majina zote the tamu na akimwira tumaundu tu ni tumaundu tungiarireirie na watu nene hiria tugituika thoko twakirima there is something that has been happening and over the weekend there is a lot that have been said especially politically and we have one Junet Mohammed the guy is now talking na Junet ndi araugiria atiriri hindi ya impeachment ri ni makunjeirwo wega na arakira arori atiriri mukunjire ora twakunjeirwo ri amwe itu magite gwaka niki tondu ngunjo yo yari njiganu mundu akue na boma musuri koguo iyo ti ngiri 10 ti milioni imwe acha ni kuga ati mundu ucio kigwa mundu akiuria agite gukorwo acenjetie nyumba ni kuga ati ni kuma ga 10 guthie na iguru ni toindo twega ni tunyamu twega ni ngunjo yari ya mundu mugima ngunjo ekurigana na undu ria wakiriho mbere yao na undu ucio araigira ni umumakitie muno ati kuonaga ati amwe hao aria makunjeirwo matire na boma musuri na arakira aracoka arongerera arakiuga riu ri inyuo mutikamake andu aitu mutikamake gite giki kia namba 2 ri tiari ni ithuĩ ri ni tuneanite ritwa ria umwe witu in 2027 ni tuneanite ritwa ririku umwe witu gwiciria nake uria wigite-ini kiu ararakara muno araugire tutire kundu turathie na tutirauma ndungiaka nyumba yarikia wikirite nginya TV ucoke ume ugaikara mutitu acio mongire marenda gutuikaikia tuikara na uko araka kwire
Siasa ni siasa. Siasa ni siasa. Akagoire. Ciugo icio twana cigua muno na guikara mutitu ni raithi. It's very easy. Guikara heho-ine kwa njanjo muno. Uringitie gwaka nyumba. No gekira TV. Yes. No kaura plaster. No guikara heho-ine no wike atia. No wikare raithi muno. No, these guys are material. They have no chill. They are not missing their words. No. Kumo hinde oria ya uyu Gen Z. Uyu wa power. Yes. Tunataka power. Oburu. Augire wega akiwa gitekeria. Ile kiti tunalenga. Niguo igire. Ni ile ya namba 2. Ni ile ambayo iko na kideki. Hiyo ndio tunafanya nini? Tunalenga. Leo ni hagikoretwo na kindu kiragitwo consistency. Yes. Thino wande tweriku. Iyo. Wande tweno. Na ngwiciria nikio mwana uyu witu ri. Riu ona thie kuri arathie. Ndamurorete ngona ni araria na marakara maingi muno. Handu harakinyire nginya rare muno kumukania ritwa ria munene wa bururi aramwita Uhuru. Ne hagirire iraruta wira sawa sawa. Idigota ukiririkana You're way out. Kwa jela ni uramenya it is just a matter of less than 1 year. Weherere gite kiu. Nake mundu na tutungiuga ati ni mundu ungiguteithia tondu wa kwanyu ni urateithirie na ni muteithitie muno ri. Arakira akauga atiriri. We ona weherio ithuĩ no tukunyita mbaru uria. Ati no best friend. Uyu brata. No bate ko kwira atiriri. Na riko moga gukinyia hau ri. Twambe turorereria hau haroka. Tutambite kwaria horo wa kumweheria. Ehe ucio aramwira atiriri. We ona werwo kunja indori. Ithuĩ tutigatiga gu support kuria. Ithuĩ tutiraima ku. Riu ukarigu atiriri. Kari na kui ngai. Mwana ucio itu ndari na rayo. No, in politics. No, in politics. Siasa ni siasa. Siasa ni siasa. Na waingira kuori mo orire watikira kuingira siasa inde ugetikira maundu maingi. Thino uri ukoragwo wiho ni atiriri. No utonye into political oblivion. Yes. Especially for the number 2. Yes. Wabe menya atiriri. Agicuhurwo hau ri. Ndari na mayu ma gukorwa ati no ende guthie number 1. Aca. Mayu macio ni onekaga ndari. Wanyita. Ona ndui kana akoragwo nake na ambition iyo. Reke tuge ni ndaigua ari na ambition iyo ni. Na utuika number 2. Ngwiciria nda ugikara oro hau. Ndo menya atiriri wari ungicuhurwo hau ri ndungicoka riu ringi na guku thutha. Aca. Ati urari deputy president tucoke tuigua ati urahuranira giti gia Tharaka kia governor kana kia ni tukuria what really happened, but no Kenya nduri undu tangika. Kenyans can do anything. Yes. Ni ukuma giti kia namba 2 uga kejoke ngarutie nditi. No umita giti kia namba 2 ta mwana ucio witu ri. Yes. Acoke ningi turaigwe kuria Tharaka akiruira governor. Thina ni riri thina uria wiho ni atiriri ni ta mundu gukwira ni gugutunya mukaguo no anyita na rera andu hatharani. Next year mwera katani ndiye gakorwo na nyina wa Ngari. Andale ithara ndamizi na tiatende ile maugire ogwo tene ni gutiruka kora kuwa tene kana tene ule miru wa teretha aca ni agaikara agicokagira umenye kiriari umenye giti kiu kia namba 2 ri ni kirendwo nginya ni andu a coast no anyita koguo mena bata muno na giturwa kiu mena bata muno na giturwa kiu gia namba 2 ni maraiga ati giti kiu no kinengerwo Njoho anyita tondu nao ati ni makoretwo masupportete thirikari. Haya mwana uyu ungi naguo ri Juliet akaiga atiriri atiari maritwa mothe mauparanya nginya ria kubatithio ni tuneane tuneanite riu ri kiria kiraruirwo ri kiraruirwo giti giikarire giti kina mundu no menye giti kiu uru wake no umwe tu ati no nginya worotu wanyita no nginya wike atia woroto na uria rakuorota ni uria wi hau iguru waku uria wi hau iguru waku no nginya akuorote koguo tigite gia kuga atiriri ati ni gucoka kwi muingi ati kuhuranira kwi muingi tondu gite kia namba 2 ri gitihuranagirwo na kura yao yake ya muingi aca ni ke ati ni akuorote arikia gukuorota ni mugathie barotina nake wanyita riu gwiciria kundu ku gutirakomu gutirakomu na tondu mwana ucio ithu ni nyona atangirira na ihenya ni ndirona ta yandu no nginya kone aririte
aigua nginya mundu gwitwo Junet king'ang'a-ini mundu gwitwo Power Jensi mundu gwitwo Buru Odinga na acio nio me haria thirikari-ini acio nio maragia na uria nio maragia nake na no kore Jensi ni maragia maita maingi muno na mutongoria wa bururi ona gukira mwana uyu witu exactly no na tari wana kono umuhuri ukumuhurira umuhuri atia umutongoria we namba igiri tereke tuge we ni weru kindi kikumuhurira umuhuri atia na ndungikimwira fire nimesikia Oporo akisema hiki wewe si nimesikia ukikula mdomo huko ukisema uhuru. It is a slip of the tongue, I'm sorry, Your Excellency. I apologize, Your Excellency. Mimi sitaki mtu ambaye ako na slip, mimi nataka mtu ambaye ako na tongue. Tumaliza ile ndoacha kwanza ya Tharaka Nithi. Ata wewe, hebu kata simu ulie. Uko karibu na bibi. Hebu mpatie simu niongee. Nimetoka niko na huku nje kwa uaji, Your Excellency. Haya, lala salama basi. Lala salama. It's tricky. You know, lisemoro lipo. Kama halipo raja. Ona tani unao uko na mehu ya tinde githiururuka muthi. Tani ule. Hinde ya impeachment ya Rigathiri. Kwambiririe kugwetagwo uguo. Kugwetagwo. Na andu makagwa ndange impeachwo. Tondu magicagurirwo hamako niko impeachwo mathie hamwe ri. Yes. Haya. Mundu wetagwo Oscar Sudi akiandika 2 weeks. Yes. Niguo andikire 2 weeks. 2 weeks. Na ndogereirio ndungi. 2 weeks mwana witu ali muinuko. Maragira makiuragia tiriri. O acio no mauria president kumwira. Makamwira riu ri kirima nigithiu. Guti undu ungi tungika riu haria tukinyite kirima ni kimuico. Na turakibatara. Akamera riu ri gutiri undu ungikwo. Na riu gite kiu gitingigicoka ki ningi kirimaini. Magacoka makamwira riu kou ri ona ngigituika ati namba igiri ni aguteithia muno ri mena kura milioni igiri ci mwena ucio na ti ciothe ungika atia ungiona ndu ungiona riu kwisia ni mathabu maria mareka na ni marikitie na tena riri ndui no kumwagira nginya gitio tariu guthie kugaga ni muneanite maritwa na ni mugite no ri uratue na you know they are talking with finality. Yes talking with finality. Koguo ni moy na no nginya korwo hiyo na namba mwe ni etikirite nikio malaria mena confidence uguo. Yes wabe umenye gwathukaria gwathukire muno ri hinde ya impeachment ri kindu kuma mweri-ini wa ndirarika kwari mweri-ini anga wa kiri mambire makimunya Rigathi thiini wa WhatsApp group. Urigana akigo tiri areheririo ri WhatsApp group ine ri tupi ambire akimunywo urigake bera gugwicoka ugiikare tondu riu ona ngirora namba igiri ni araria na hasira iga iguru muno tondu naho ni kwagirwo gitio muno tondu ona gikorwo mukite thirikari-ini yo guteithiriria mundu ndu wa 2027 ri mutibataire kuga gite kiria njikariire ati nikio muorotete na ti kuga rita rimwe ni gucokerithagia koguo ni kuyuria atiriri mundu gwitwo Junet riu no macemanie na namba igiri mageithanie reke njuge koni niwe ndingimugeithia kala obaranyocio ndingimugeithia Ndironi mwangi kiujuria kira gugeithia Karungu kamwita na Karungu aramwira we one time. No, the politics are becoming interesting daily. Of course. Yes. Of course. No ta imagine uri wainuka. Anu matirera uko makiuga marenda gite giaku wainuka. Riu mwe na mutumia waku. Mwe na mutumia waku. Akoria na riu tondu njiguire nginya Junet aracokeririo kaundu karia Oburu akoretwo akiuga ri. Na no ndakaiguite uri ingi micemani-ini ya ODM ri. Riu urona handu hau atia tondu ndu mahota gukweheria thiku itari nginyu. Rona atia riu. Athi undugera itumbe ndikwenda.
kwera ngano itari na maguru ethi ndugire itumbe we no ne kwebanga nigetha tutikae we murevanga nao uria wari hau ekirwo aguthamithio indo cia thamithagio tuko ni tondu eri ona no waugaga ati ndirenda kuingira nyumba iyo ona rigathe akoe buraka rumburo auga atiriri mundu ucio no woire gite giakwa angiari mwega kondetikirire ona kiara muiguire tha gũcia ona rĩrĩa araria na gũkũ kũndũ mĩcemanio iria karia mĩro mweke-inĩ akoragwo na intelligence ya kũigana mũndũ ũyũ ĩrĩa akoragwo nayo tondũ rĩrĩ arerire andũ aramera njohi ũyũ mũndũ ekũringaringwo wega koguo ndagacoke kũhũ inyuĩ mbai mũtigane nake kaĩ ona kiumia gĩkĩrĩ gĩthiru Junet atanauga gĩtĩ nĩ kĩa Oparanya weziragia matitemanagia ndugeciete Junet ati nĩ gũkĩrwo arokĩrire ũguo from nowhere arauga gĩtĩ nĩ ati aroka ati kuga ati gĩtĩ kĩa Oparanya there are meetings that have been done ikoretwo igĩthiĩ na yes rĩu na ndetwe kambi na gũkerwo we nĩ wokaga gweta nĩ wokaga gweta mambagĩrĩrio gũtest the water we nĩ wokaga gweta nake ng'ania gwete ona yes rĩu ta imagine mũcemanio kũndũ kũngĩ ũkamũkagĩra ka message wĩ thimũ-inĩ yaku umesikia chenye Junet amesema nini na ukandika amesema nini agacokeria agakwĩra hiyo umekaria ni ya Oparanya warugamba ukaiga atiriri hatuwezi jenga nyumba, we cannot build a house, yes, and then we put even tiles, yes, we put even a TV, and then we move out and stay in the forest, yes. Wale wamekuja huko akina Oparanya, wakikuja tutakaa nao huko na kamundu ukakaiga mutito niguo waku unastahili kukaa kwa msitu. No, you belong to the forest. Kamundu ukiarauga hasira no ngija azia waikira azia zaidi unakubali na no akamera tutigetie o just mwaka umwe to the elections, yes, ono akona elections cia mweri wa kanana mwaka utukite, there will be a lot, yes, it's a long time hidari uria mwaka umwe hidai nene muno siasa ine kiria ndina kadingi corona tetesi no ati hena hinya muno kwamba gukinukia mwana ucio witu gutwika tene mo impeach rege ndo ile ucio rugo ndiwe kana impeachment ingigithie kana uria kiuge. No, I think no impeachment tondu ni gwagithirire horo wa roadside declaration ya kuga no wa uthiaga atiriri andu utindoke mo impeach ri maira make mothe onengeraga mundu ungi onake kitwo uguo okira no atindire wa physical rari undu ungi onake agukaira gutiri mundu wamenyaga kade okera ino etaki no ikirire ageta andu wa kameru matinda ku makiria regeza not your office asa kakererio budget yothe akahuthira mbia ciake iguo guthiaga reke tweterere tuone no uhoro ucio wa andu acio ni makorwo matwagite muno kuma o gutwita hiti rigu kianira gite kia mwana witu ni makorwo matwagite muno Seragei nake ndakomaga Murukomeni nake ndakomaga, yes, andu acio ndigwiciria in their mind mationaga toro, especially ukigweta ritwa Gachagua kana o haria otariwo na mundu ta Murukomeni ona nginya ni muiguagira tha araugire Rigathi niwe mwene guns nake Rigathi arauga atiriri Murukomeni niwe mwene guns tukiuga atia. We are watching. No, we should. You're watching and waiting to see how they will treat that man. The son of the soil. The son of the soil, but he's a cornered man. Very. He's a cornered man. Very. Yes. Very. Iwe ni cornered. He's cornered. Very. Katuone ni tukuigua horo kuma kwi mundu ugwitwo Regina Wanga niwe. Kala mundu ugwitwo Sir James. Acio nio matindanagia nake makiaria thimo. Mandu maraigua akiuga atia kana ni marero kawira kao kahota kuka no ile baithe kugituika na goikara oguo na Sir James ni kuhuta muno kuhuta no riu reke tweterere we see what will happen, yes, but it's not a good thing, no it's especially not, kufiraga with 310 na ati gitegia kukire ni ta kirandikire ovacant ugiikarire tareke gwire nona taru tuge angemunyoro riu ni hindi ukigwa maundu maingi
Uigwe maundu maingi hota kuigwa kiraka igatiriri ni ona kuma mweri wa 3 ndari anjoera thimu tutiarite na president makoyo wothe tutiarite na president ndari anjoera thimu oria tiriri ati kota muhuragira ndahuria maita meri kyo yagwo ni Faruku ngitiga nake ndio ndahuragira nani ndahuragira nani Israel Bonyi augaga niko na siri ambayo yanifanya niwe jasiri. Yeah, to be a brave person. Yes. Sababu uko na siri. Yes. Naye Yesu. Sasa si kama ni Mkristo mzuri akatuambia hii siri. Kila mtu amepewa ufunuo wake. Atuambie hii siri yake ni gani ambayo inamfanya awe jasiri. Na inamfanya arukaruke. Yes, unaona? Yes. Hii hapana mambo ya siri. Hii ni mambo ya mtu abiwe ndio aweze kuchagua kama ataenda mbinguni na kama ataenda jehanamu. Ahera kule ambako kutakuwa na kusaga meno na kulialia na kuangalia shetani in a way that you even don't believe it. Yes. Yeah, I can't believe that we are here with you. Yes. Yeah, and those angels aramako moheto is a lot, but it's up to you to choose. Unachagua unataka kuishi maisha ya aina gani. Todo after all ni ati kuri undu umwe tu akihithirwo ati gutiri uri wathia gekatia agacoka akawahunduka tiga Jesu we mwene athire nake wahunduka na gikarania na atumwa ake thiku 40 na riria athire agikimera I'm going to prepare kule biguni kwa sababu ya nyinyi. Ya na icoka akimera mwikare mumenyete ni mukunyarirwo na mucia murika atia ni mukuragwo. Yes. Aliwaambia hayo yote na akawafunulia na akaonyesha. Na gutikire mundu uri watuika ati ni athiete gacoka kaugana ku athia akora atia tiga muhunjio mwokite na mundu kuma na ikuru wala murioketi mundu ucio akiraga kaiga tiga ni ndukete na Ngai ndiukirie ni anduikirie ndakuite na akauga uria arwarite mirimu ino etahonagwo agikiuga oragitwo ni murimu witagwo ati uthechanagwo cindano nyingi uriko ujugo mundu athecagwo cindano bote uyu wa TB one wa TB agikiuga murimu ucio niguo arwarite na riria athire thibitari agikatia akihuruka nayo ndungata ya Ngai hindi iria yaiguire mwanake ucio ni ahuruka igithie kuona mituke yari minene muno ikihoya muigereire guoko githuri-ini giake na muoyo uria warikitie guthie ugicoka riu agakiuria atiriri hindi o wakuite kwahanaga atia akiuga kiria onire Jerusalemu njeru na akiona barabara ciakitwo na thahabu na akiona Jesu aikarire giti giake giake kia unene thitiguo hindi mwe niguo wagicokire kanitha ucio mathomaga tondu ni matura mahunjagia uhoro ucio muno mahanaga mundu na nake tumwitaga ati ora wa mathanduku uria uga ni atwaga mathanduku murata uria witu uria mutuka muhunja acio mahanaga ucio Ngai nake nu tutie tweherie Ngai Saitani nake nu tondu au no akwatari Ngai ti Ngai Saitani nake nu ukiuma mundu aumite na kugecagi gakwao agiuka kanitha-ini uriku ucio akeigua uiro uria warutwo ni mundu uriku ni mwanake ucio haria podium-ini marikia ri akimuria King'iri niwe atauga no wakuite wendire ni maundu macio we ningi uramenya ndukanjite guku ugatwe ni unjui magithie magikira pastor ati kwi mundu wiku wamenya King'iri na ni wakwa gicagi mamuitire nginya gicoka gicagi King'iri mamuitire King'iri kana we wamenya King'iri riu ucio nake atigirwo akianira wira na kuria kwao acoka gicagi uria arekirwo rathire ndirakora King'iri handu King'iri mwago gutono mutamuonaga ikio mutamuonaga
Koko ya Nairobi. Marajiteire kanyumba karia mutungatĩria kagirira nguo. Ni ndĩraonokire ciarara. Ndaonokire ciarara. Ati ndondo ndamenya kengiri. Ndĩrĩa ndamwĩtire rĩtwa no rĩo tu manjĩtire makĩnjĩra ũrĩa mũndũ etagwo na hau thĩ ntarĩ ũndũ mwega ũrenda kwĩrwo. Makĩnjĩra ndikanoneke kũu rĩngĩ. Na ndeto icio ngire kana ngire. Eko ndikwenda. Ucio nĩwe mũndũ ũngĩ wa kerĩ. That is calm. Ucio nĩwe mũndũ ũngĩ wa kĩ? Wa kerĩ. Reke ngwĩre ũhoro wa scamming rĩ. Ikoragwo ĩkuo na nĩ nyingĩ mũno. In fact na tarĩu last year. Yes. Last year nĩ harĩ na ũhoro warĩ mũnene mũno wa kĩndũ twĩtaga rapture. Na rapture nĩ ũhoro wa Jesũ gũcoka rita rĩa kerĩ. Na tarĩu ndonaga he mũtungatĩri ũngĩ ndonaga na no kuma kũrĩa South Africa. Yes. Akiuga rapture goka I think mweri-inĩ wa September na mweri-inĩ kana mweri-inĩ wa 10. Na akauga we maririe na Jesũ we mwene. Maririe nao na Jesũ we mwene. Yahĩtũka rĩ tondũ nĩ akĩhĩtũkire tondũ tũkĩrĩ ohana Jesũ tithakĩrĩ mũcoku ndũgithĩ ũtirakĩrĩ ũhoro wa last year. Ona tu video twake ndituonaga ndekĩraga video njerũ rĩu. Aca nĩ acokire akĩingĩra na gũkũ ũguo gĩthaka nĩ ũndũ wa gũkĩhitha nĩ ũndũ wa kĩ maheni marĩa heananĩtie tondũ andũ nĩ mahenanagia mũno na rĩtwa rĩa Jesũ na gũtirĩ ũndũ ũtangĩrwo na gũtirĩ ũndũ ũtangĩigua. Na rĩu nĩ gũkĩrĩ angĩ makoragwo marĩ hatari kwa usalama. Acio matiaragia ng'ang'a-inĩ. Aca acio nĩ agũgũkora ũkĩuga nginya mũndũ akiuga na ndũmĩrĩri ya president. Atĩ na arenda we tondũ we no ũhote kũmũkinyĩria. Kwĩna ndũmĩrĩri ya president. Ndĩnayo na rĩu ũngĩhota tu kũnyona kũnjĩtĩkia ũrĩa ingĩkĩmũkinyĩra tu tondũ tingĩhengerere mũndũ ũngĩ. Ũreciria igakorwo na ndũmĩrĩri ya president ya andũ aya angĩakoretwo na igana atĩa? Mwananchi wa kawaida mandakaragia tondu okaga kwira atiriri ena ndumiriri akwira tariu fireman maundu macio maramũthungũka akwira ndina ndumiriri ya fireman na ndenda undeithie na ni gwitu nie nyumite njabi-inĩ na njukite maguru ndirokire maguru njukite ngiragirira koguo ungicoka unjethere 200 tu makunduta haha kunginyia gwitu ri he ungi wokite na agatonye haria thi akiuga na ndumiriri agatonye thitiguo ndio amureheire gatonye hitukire hau na ndamumenyire ukirigithia atiriri ngai no agutume na ndumiriri na coke akuimbe kumenya umwene ndumiriri aza arĩa kana mamũragia makamũria ugirio kwendaga gatonye akĩrĩ ũcio wahĩtũkĩra haha na mwao kĩnjĩra nĩkĩ tũgwĩkwĩra na nĩ ũkĩrĩ na ndũmĩrĩri kaĩ ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri na hĩndĩ na kũwe rĩu thiĩ iroka rĩu akiuga ndaima na bea